Nimaria tukuhareirie thiini wa Ndurumeni. Minister Kindiki kuga mubango wa kuhingura mihaka ya Kenya na Somalia ni urugamitio kwa ihinda. The list of these incidences happened on Monday, 3rd July 2023 in Kitengela, where our staff were attacked by the Kitui East Member of Parliament Nimrod Mbai. Urugamiriri na aruti wira Kenya Power gukomithia mubunge Nimrod Mbai ni kuhora umwe wao. Aikari Kangawa kuria waki wa farafara ya kuma Ngongu uhanyukio makiuga mathinikite kwa ihinda ria miaka ena. Twendagia 12,000 right now kaima 3,500. Abijiria ina goro muno irare njira mathogora ma 40 to 50. Thogora wa waru na mboga thoko guikuruka riri imwe ciagite aguri ni kuingiha. Na ndwana gukua na kiana na kurwara thutha wa kunywa njohi ya ibango kaunti-ini ya Migori. Shokaria gana cia mwanya ni kunyitanithio thiini wa mohoro ma Ndurumeni ota mutugo muthiririkana tuko na mogani tukiariria maundu matiganite maria maratutu tuhutia ithue turita muingi wa bururi wa Kenya tukageria gwetha kihonia iguru ria moritu maria turahetukira mogani itu muthenya wa muthe ni mubunge wa gicigo kia ubunge kia Manyata oikine ta Gitonga Mukunji tukiariria horo wigie gicigo giki kia Mount Kenya no horo wigie ugayani wa mbeca ririkana gukoretwo na ndereti hiyo egie ugayani wa mbeca 1 man 1 shilling 1 vote ohoroshi ni kuleto tunwa-ini twa ateteige tuguko tukigeria kurikira thiini wa ndeto yo muno makiri thutha wa ruhonge rwa ndari kugate guciaranwo kwa andu thiini wa gicigo gia gatagati ga bururi ni gukunderete kana ni guikurukite ukiringithania na rugongo rwa bururi twerekeire ha mashini mutuko tukirikira namo thiini wa Ndurumeni muthenya wa muthe njita umuriki wa mucoki gatha cia mwanya ni gutucagura turi hamwe na Stanley Kinyanjui ari mumemerekia wito na ruthiomi rwa tauri na njira ya ciiko na tukianjiriria mohoro maito waine uyu thutha thirikari cia mabũrũri ma Kenya na nginya Somalia kwiguithaniria kuhingura mihaka gatagati ka mabũrũri maya meri iria yahingirwo miaka 12 mihituku thirikari ya Kenya ni iricukitwo iguru ria riciria riri akiaria ari kaunti-ini ya Garissa Minister wa Ugitiri Professor Kithure Kindiki augete mubango uyu ni urugamitio kumana na kuongerereka kwa tharikira cia itoi cia Al-Shabab mihaka ino iratanyitwo kuhingurwo na matina matatu kaunti-ini cia Mandera Garissa na nginya Lamu tore Mwangi wa Maina aratariria. Mushamanio wa gikiro kia iguru gatagati ka Minister wa Ugitiri Professor Kithure Kindiki na murunoe wa bururi wa Somalia Mohamed Ahmed Sheikh uria wahariririo muciini munene wa Nairobi tariki 15 mweri wa gatano niguo wathugundire riciria ria kuhingura mihaka gatagati ka mabũrũri maya meri. Mihaka ino yahingirwo miaka 12 mithiru ni President Mwai wa Kibaki niguo kung'ethanira na itoi cia Al-Shabab iria ciakungitie utoi wao bũrũri-ini na kurehe njogitano birigicani-ini iria yananagio Operation Linda Nchi. Miario gatagati ga Kindiki na Ahmed Sheikh egwithanirie mihaka ino ihingurwo na matina na muhaka wa mbere urari uhingurwo itura-ini ria Bulaha wa kaunti-ini ya Mandera thiini wa thikũ 30 iria ciainĩkagĩrĩra tariki 1 mweri uyu thutha wa uiguano. Muhaka wa keri urari uhingurwo itura-ini ria Liboi kaunti-ini ya Garissa thutha wa thikũ 60 riri wa gatatu urari uhingurwo itura-ini ria Kiunga kaunti-ini ya Lamu thiini wa thikũ 90. Ede mibango ino ni igitwo keheri-ini kurumirira njogitano na ucogothi wa itoi cia Al-Shabab iria ciakiriirie tharikira matuko-ini aya na gutiga andu kiheri makuite kaunti-ini cia Lamu, Mandera, Garissa na Wajir. Na tondu kwigita tiguoya Minister Kindiki oigite mubango wa kuhingura mihaka ino ugutirio nginya riria thirikari ikurikia mihango ya kung'ethanira na itoi ici na gutigirira mianya yothe iria iracemera ni mihinge. Hatutarudi nyuma katika huo mpango, tutaendelea, lakini kwa sasa kwa sababu katika mwezi mmoja ama miwili ambayo imepita tumeona hao wakora wameanza kutatiza amani, tumesimamisha huo utaratibu kwa muda kidogo. Kwanza kabisa tushughulikie hao magaidi, tuwafurushe, alafu tutafungua mipaka yetu.
Mweri-inĩ wa gatandatu ũrĩa ũrathirire nĩguo itoi cia Al-Shabab irakĩrĩirie tharĩkĩra na kũraga makĩria ya andũ 20 thĩinĩ wa thikũ 30. Tharĩkĩra ya mbere ya mweri wa gatandatu yatabanirio tarĩki 3 itũũra-inĩ rĩa Orogale mwena wa Tarbaj kaunti-inĩ ya Wajir, kũrĩa itoi cioragire obithaa wa borithi wa Mohohio na gũthũkangia booster cia ũkinyanĩria, na thutha ũcio gũtharĩkĩra mbathi igĩrĩ cia athii arĩa mahotire gwĩthara na nguraro cia rithathi. Tharĩkĩra ya kerĩ yatabanirio tarĩki 13 kũrĩa itoi ciategire nduthũki itũũra-inĩ rĩa Bothei mũhaka-inĩ wa Garissa na Lamu. Maabithaa 8 a mbirarũ cia KDF nĩ makuire thutha wa ngari yao kũranga nduthũki ĩyo. Tharĩkĩra ya gatatũ yatabanirio tarĩki 18 kũrĩa maabithaa 3 a mbirarũ moragirwo mũtitũ-inĩ wa Witu kaunti-inĩ ya Lamu na wangĩ 10 ya GSU kuma kambe ya Pandanguo magĩtigwo na nguraro njũru thutha wa tharĩkĩra ya nduthũki. Thikũ ithatũ thutha ũcio itoi ici nĩ cioragire andũ 3 hamwe nao maabithaa 2 a borithi thutha wa kwamba nduthũki barabara-inĩ ya Banisa gũthiĩ Ramu kaunti-inĩ ya Mandera. Tharĩkĩra ya ica ikuhĩ ĩrĩa yatabanirio tarĩki 25 na ĩrĩa ĩtigĩte aikari aingĩ a kaunti ya Lamu na Kĩmako na Kĩeha yatabanirio matũũra-inĩ ma Salama na Juhudi kũrĩa andũ 5 moragirwo thutha wa kuohwo moko na magũrũ na makĩrengwo mĩtwe. Minister Kindiki ũrĩa ũkwaragia arĩ kambĩ-inĩ ya ethari ngũĩ ya Dadaab augĩte kũrĩ na ethari ngũĩ marahũthĩra mweke wa gũcaria ũikaro bũrũri-inĩ kwagagia thayũ wa bũrũri na nĩ mekũng'ethanĩrwo nao. Kindiki oigĩte thirikari nĩyo ĩrĩtabaragĩra mĩbango ya ethari ngũĩ, kũmaandĩkithia, kũmenya nĩ aigana na gũthũrima mĩgendere yao rĩrĩa marĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Kũngena kũrũgamĩrĩri wa kambuni ya thitima ya Kenya Power nĩ ũkũmithĩtie mũmbunge wa Kitui ya irathĩro Nimrod Mbai thutha wake kuoyo thĩinĩ wa mbica agĩthonjera, kũnyararithia na kũhũra mũruti wao wa wĩra ũĩkaine ta Julius Onkangi. Kambuni ya Kenya Power yugĩte nĩ kĩeha kuona aruti wĩra makĩhũrwo mbara ya mwĩrĩ marĩ thĩinĩ wa wĩra wao, na makauga atĩ gĩko kĩu kĩrathiĩ na mbere na gũthuthurio nĩ maabithaa a borithi. Riboti ĩno tũharĩirio nĩ Waithera wa Nduati. Kũrũmĩrĩra mbica iria itambĩte nenda-inĩ cia ũkinyanĩria kuma mũthenya wa Jumatatũ cia mũruti ũmwe wa wĩra wa kambuni ya ũtambia wa thitima ya Kenya Power akĩhũrwo nĩ mũmbunge wa Kitui ya irathĩro Nimrod Mbai, aruti a wĩra a kambuni ĩno rũhonge-inĩ rwa Kitengela nĩ matabanĩtie mũrũrũngano kuma wabici-inĩ ciao nginyagia ceceni-inĩ ya borithi ya Kitengela makĩrĩrĩra kĩhoto kĩa Julius Onkangi. Kũrũmĩrĩra gĩko gĩa kũruma, kũnyararithia na kũhũra Onkangi bara ya mwĩrĩ arĩ wĩra-inĩ wake, mũmbunge Mbai nĩ aikĩtio ngono kuma mũciĩ-inĩ gwake Kitengela no arekererio na bodi ya ciringi 50,000. Mbai agacokio igoti-inĩ rĩa Kajiado tarĩki 11 mweri ũyũ gũcokia thitango cia mahĩtia ma gũtambia thitima na njĩra ya ngungo, ũici wa indo cia ũtambia wa thitima hamwe na cira wa gũtharĩkĩra mũruti wa wĩra. Dhuluma, ujuma na kitendo ya kiritimba, tunasema kwamba hii lazima ishe hapa Kenya. Ilikuwa ni aibu kubwa sana kuona mkubwa wetu, he's an engineer by profession, sio mtu wa kubahatisha, akipigwa kama mnyama na kama burukenge na anapigwa na mheshimiwa mkubwa. Kũratuĩka gĩko gĩkĩ kĩrahanĩkire rĩrĩa Onkangi na maabithaa angĩ a Kenya Power marathiĩte mũciĩ-inĩ kwa Mbai kũrora mĩtambo ya thitima thutha wa kwamũkĩra kĩrĩro kuma kũrĩ aikari makiuga nĩ gũkoretwo na ũnyihu wa thitima itũũra-inĩ rĩu kũrĩa marekũagĩra mũmbunge ũyũ arĩ na njĩra cia ngungo cia kwerekeria thitima gwake atekũhũthĩra mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire. Ũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩno ũtongoretio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene Joseph Siror nĩ ũkũmithĩtie gĩko gĩkĩ, makiuga atongoria matige kwagĩra kĩene aruti ao a wĩra, no na kũrĩ ũguo cira wĩ moko-inĩ ma honge cia ũgitĩri. While working to weed the network of these illegal and dangerous connections, we regrettably note an emerging trend of violent attacks against our staff. The list of these incidences happened on Monday, 3rd July 2023 in Kitengela, where our staff were attacked by the Kitui East Member of Parliament Nimrod Mbai. Augĩte atĩ mwaka mũhĩtũku kambuni ya Kenya Power nĩ yathire hathara ya mamirioni ma mbeca kũrũmĩrĩra njama cia ũici wa thitima na indo cia gũtambia thitima na njĩra ya ngungo. Last year we lost 214 units of transformers valued at an average of 800,000 per unit due to overloading from illegal connections and vandalism. And when you even look at such a loss, 214 transformers, and with that average cost, that actually tells you how much money has been lost
And these are some of the contributing factors of the high maintenance costs. Oho ruhonge rwa mainjinia guku bururi-ini ni rworotete giko giki na kuria honge cia ugitiri cie makinya ma kiwatho hatari kugitira mubunge Nimrod Mbai. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Waithira wa Ndwati. Kogene kwa ikari aitura riwekene ta Kangawa mwena wa Ngung'u ni morĩtie rũhonge rwa ũramati wa reri rũnyitanĩire na rwa waki wa barabara cia matũra. Honge ici cirĩkie waki wa ndaraca na nginya barabara ĩrĩa ĩnyitithanĩtie itũra rĩao na taũni ya Ngung'u nĩguo mahũthĩrio thabarĩ na nginya mĩhang'o ya ũkui. Reri ya kuma Ngung'u gũthiĩ mwena wa Naivasha yakirwo harĩa barabara ĩno ĩrĩa mehokete yarĩ na makirwo atĩ nĩmegũthondekerwo barabara njega ĩndĩ mĩaka na thutha ũcio matũire na kĩagago gĩa kuoha thabarĩ ndaya cia gũthiĩ taũni iria imarigicĩirie makĩhana ta mahũranirio na gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Rũgongo. Riboti ĩno na njĩra ndikĩru tũharĩirio nĩ Wawerũ wa Nyambura. Rĩrĩa waki wa reri ya kuma Ngung'u gũthiĩ Naivasha wambĩrĩirie, aikari itũra rĩa Kangawa mehokete atĩ ũkumwo thutha nĩ mĩbango ĩrĩa yothe yumagaragia tabarĩra ya gĩkĩro gĩkĩ ya ũthii wa na mbere, no mĩaka na thutha ũcio kĩrĩa kĩerĩgĩrĩirwo gũkorwo kĩrĩ kĩrathimo gĩtuĩkĩte kĩhumo kĩa maithori. Mũgithi ũyũ tũteithagia na kĩ? Tondũ ona nginya gũkũtukua andũ tũkuaga. Ũkuaga mbugi igĩrĩ kiumia nĩguo. Andũ aingĩ na andũ nginya igana matigagwo harĩa station. Makerwo mũgithi nĩ waihũra. No ithuĩ nĩ tũkĩragio nĩ mũgithi ũyũ thaa 11 na inegene rĩingĩ mũno. Nĩ mũgithi ũtarĩ na faida. Wokire gũtũhinyĩrĩria. Wakati mwingine sasa tunakaa unashangaa ni kama is this a blessing or a curse to us? Inakuwa mambo mbaya zaidi. Kũringana na marũa marĩa aikari makĩria ma 500 a itũra rĩa Kangawa matũmĩire rũhonge rwa waki wa barabara cia matũra-inĩ rĩrĩa gĩcukĩro kĩa mũgithi kĩa Ngung'u gĩakagwo hamwe na reri ya gũthiĩ Naivasha, barabara ĩrĩa yanyitithanĩtie itũra rĩrĩ na taũni ya Ngung'u yathũkangirio ĩndĩ makĩheo mwĩhoko wa gwakĩrwo ndaraca ĩno ĩrĩa yarĩ ĩnyitane na barabara ya tene ĩrĩa merĩtwo ĩgwĩkĩrwo rami, no nginyagia rĩu kĩranĩro gĩkĩ kĩhana ta kĩariganĩire na ndaraca ĩgĩtigwo ĩcunjurĩte. Wangetumwagia nini hii mchanga tupitage juu. Na sasa sisi vyenye tutafanya, kwa sababu sasa sisi hatuna na kitu kingine tutafanya, tutabomoa hizi machuma, tumwage, tutafute magari za cotton kwa sababu zinamwaga huku, tumwage hapa tupate barabara ya kupita, kwa sababu hatuna namna nyingine. Serikali itusaidie. Access road yetu ilikuwa right where the SGR center is. And then wakati walikuja hapo wakajenga area hiyo, sasa sisi tukabaki kama tuko roadblocked. Kama ukiangalia zaidi unaona vile ambavyo ilivyo ni ya kwamba tunapita ndani ya corridor ya SGR. It means that ya reli. It means that probably one day wakiamka waseme ya kwamba hatuna ruhusa ya kupita hapa, hakuna mahali tunaweza kupita. Barabara hakuhĩ ciothe cia kumĩrĩria mũndũ ceceni-inĩ ya mũgithi ya Ngung'u onacio cithũkangĩte na ĩrĩa njegega, no ĩno ya kũringĩra rũĩ-inĩ rwa Ngung'u ĩrĩa ĩtehokagwo nĩ andũ aingĩ nĩ ũgwati ũrĩa ũkoragwo ũmĩrigicĩirie. Hata tulipewa jina forgotten area. Hakuna barabara. Kwanza kukinyesha pikipiki haiwezi kuleta taxi, hata ukigonjeka utakufia huko. Another thing, watoto hadi walikuwa wanakujua na school bus. Sahi hakuna inapitanga. Unachukuaga mtoto wako, unamleta mahali, at least barabara iko poa. Mbura yaura, ciana ikanina nginya thikũ 3 citarĩ ciathi cukuru. Arimũ makanina thikũ 3 matarĩ mathi cukuru. Rĩu rĩ, ithuĩ tũgakiumĩrĩra kũ? Nĩkĩo tũrahoya ũteithio kũrĩ andũ arĩa mangĩtũhe ũteithio. Ũteithio wa mbere tuone barabara. Ũteithio wa kerĩ tuone maĩ. Ũteithio wa gatatũ tuone security lights. Waki wa reri ĩno wamahũranirie na gĩcigo kĩarĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Rũgongo na indo iria ciathũkangirio ta mĩberethi ya gũtambia maĩ na ikĩngĩ cia thitima, marauga nginya ũmũthĩ citirĩ ciathondekwo, ũndũ ũrĩa watũmire itũra rĩrĩa rĩarĩ na mweke wa gũkũra rĩtigwo nduma-inĩ na rũkũngũ-inĩ. Marehoka atĩ kĩrĩro kĩao nĩ gĩgũthikĩrĩrio nĩguo meherio ũkombo-inĩ ũrĩa marikĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 4 gũtarĩ mũndũ wa gwĩtĩka mbu yao. Ngĩribotera Inooro TV
njĩtagwo Waweru wa Nyambura. So kira riboti ĩgiĩ thogora wa irio, Akenya nĩ makoretwo mahũmĩtio nĩ kwambatĩra gwa thogora wa irio makĩria kumana na ng'aragu ĩrĩa ĩkoretwo kuo. No rĩu indo ta waru, minji, kabici na nginya nyanya nĩ cianjĩtie gũikũrũka thogora, ona thengia ya thogora wa mũtũrĩre gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na kwambatĩra. Icera-inĩ rĩa Inooro TV thoko-inĩ ya mũthurwa na wakulimba gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, tũragũcorera mbica ya ũrĩa thogora wa irio ici ũcokete thĩ, waru na nyanya igĩtongoria harĩ gũikũrũka thogora na maita merĩ moria iraumaga hau kabere mweri ũmwe mũhĩtũku. Kwa mũhiano ikũnia rĩa waru thoko-inĩ ici rĩraumaga ciringi 7,000 hau kabere, no rĩu nĩ ciringi 2,600, tũrĩa Jenga wa Boy aratarĩria. Thaa inyanya thoko ya mũthurwa mũciĩ mũnene wa Nairobi. Thoko ya nyanya nĩrĩa nĩyo nene gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro. Onjoria marauga ũngĩracerire gũkũ ciumia 4 hĩtũku, thaa ta ici ndũngĩracemanirie na nyanya ndigaru ona thengia yacio kwendio na thogora wa igũrũ. No rĩu nyanya irarara gũkũ ciagĩte agũri ona thengia wa thogora wacio gwĩkũrũka maita merĩ gũkĩringithanio na ciumia 4 hĩtũku. Ũndũ rĩu tũrendagia 14,000, thaa ici tũrarĩendia 8,000. Rĩu tũrendagia 12,000, tũrarĩendia ciringi 7,600. Maugĩte wongerereku wa nyanya thoko nĩ ũmwe wa marĩa macũngĩrĩirie thogora wacio gũthiĩ thĩ na gĩkĩro kĩnene, makĩongerera atĩ ona waikũrũka gũtirĩ na agũri. Onogo nĩ nacangĩire, ndĩnacangĩra mũno tondũ ũguo ndakwĩra nginya andũ acio maingĩrĩire rĩu o kũndũ nĩ kũrĩmagwo nyanya nowadays. Rĩu gũtirĩ kũndũ gũtarĩmagwo nyanya. Makinya manini kuma haha nĩ thoko ya kabici. Na ona gũkũ rũgano no ta rwa nyanya amu irendio na thogora wa gũtemanga. Kabici irendagio ciringi 100 mweri mũhĩtũku, rĩu irendio gatagatĩ ga ciringi 10 na 30. Na tarĩu bei ĩno tũrendia rĩ, ti kuga rĩu ũguo nĩguo tũrendia. Mũndũ wa kĩbaũ no oke no mwenderie kũringana na ũrĩa thogora ĩhana na kũringana nacio ciroka mũthenya nĩ nyingĩ yani. Hoka nĩ kabici, onjoria marauga agũri nĩ mongererekete gũkĩringithanio na hau kabere, makiuga thogora wacio waya gũikara ũũ kwa ihinda, amwe arĩmi nĩ mahotete kũrĩma na kĩmera kĩa mbura ĩrĩa ĩrarĩ kuo. Ona cihana ũrĩngĩ ciuma nyingĩ nĩ kwendio ciendetio ona baida igũrũ, ũndũ ũrakora rĩngĩ kabici ĩno rĩ o mũndũ wothe nĩ arahota kwĩgũrĩra. To icio tu cikũrũkĩte thogora, amu ona minji ciĩkuo kwa wĩingĩ, na ta mũtumia ũyũ tũrakora akĩendia gacuku ka minji ciringi 70, no ũngĩrokire haha ciumia 3 hĩtũku karaumaga ciringi 200. Ngatho kũrĩ mbura. Thoko ya wakulima nĩ mwe ya thoko iria ciendagio waru kuma mĩena ĩtiganĩte bũrũri-inĩ, na gũkũ ikonia rĩa waru rĩikũrũkĩte kuma ciringi 7,000 o nginyagia ciringi 2,600. No marauga thogora ũyũ ndũgũikara ũũ kwa ihinda. Kĩingĩa ithuothe Rwanda wapi mabũrũri mothe makĩingĩa Tanzania, waru ĩkĩgĩa goro nĩkĩratũmĩte ĩgakinya 7,000 tondũ wa kũnyia, tondũ gũkũ tirarĩ kĩndũ. Ona thaa ici ti atĩ kĩmera kĩa nakĩo nĩ kĩmwe tondũ tũtirarĩ na mbegũ, na ithuothe tũrahandire rĩmwe na mbura ĩraurire rĩmwe, nĩkĩo ũrona waru ciothe iraumire o rĩmwe ciagwa. Amu marori kuma Tanzania na Uganda maihũire mĩgũnda makĩgũra waru, uga ica ikuhĩ ũingĩ wacio nĩ ũgũkundera, na kĩmera kĩhĩtũku arĩmi matinahota kũrĩma waru kwa wĩingĩ nĩ goro na wagi wa mbegũ. Maroria a Kenya marĩa mahũne na kanya gaka mbere ya indo imwe ciambĩrĩirie kwambatĩra thogora. Toria kũrarĩ no magathingĩrĩria ti ciothe ikwambatĩra thogora, no na mũingĩ ũgĩcakayaga nĩ kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre. Ndũmĩrĩri teno ya hũni nĩ iracokia muoyo. Ciumia 4 hĩtũku ndo ĩno ya waru ĩraumaga ciringi 1,500, no rĩu wĩtĩkie kana ũrege ĩrauma ciringi 500. No arĩa marĩ thogora-inĩ ĩno marauga no ihinda inini, amu ti aingĩ marahotire kũhanda na kĩmera kĩa mbura ĩrĩa ĩraura ihinda-inĩ rĩrĩ, kuga atĩ thĩinĩ wa ciumia 1 kana 2 thogora ũyũ nĩ ũgũkorwo ũkĩongerereka o nginyagia ciringi 1,000 kana kwambatĩra. Ngiribotera Inooro TV kuma thoko ya wakulima mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Jenga wa Boy. Gimono Jenga wa Boy. Ikũrũka gwa thogora wa irio nĩ ũkorwo kana nĩ ũndũ ũkorwo ũkĩhorohia thogora wa igũrũ ũrĩa andũ makoretwo magĩteta igũrũ rĩa guo mũno makĩria
thutha wa magoti meru. Kũngĩ nakuo thibitari munini wa Beti ũrĩa ũrĩ mũhaka-inĩ wa kaunti cia Meru na nginya Tharaka-Nithi itũra-inĩ rĩa Mitungu imenti ya kĩanda kũrĩ mwena wa Meru nĩ mundĩtio mwaki na gũthũkangio rita rĩa kerĩ nĩ mbatoni ya Nyanake iria kũrerĩkana ĩyohithũkĩire na kũmundia thikũ nini tu mbere ya kũhingũrwo. Tharĩkĩra ici cia mahinda kwa mahinda ikĩgiritanio na ngucanio cia mĩhaka na rĩu aikari maraikara na hawa itharĩkĩra oro ingĩ ta ici iria ingĩkorwo igĩtabanio na kũbangwo nĩ ekinaĩ oro aya. Julius Karithi wa Munene no ina riboti ĩno. Tharĩkĩra ya kerĩ ya thibitari wa Beti mwena wa Mitungu mwaka-inĩ wa kaunti ya Meru na Tharaka-Nithi ĩraumũkania ũgwati wa ngucanio cia mĩhaka iria ikoretwo igĩkunũka mahinda kwa mahinda gatagatĩ-inĩ ka aikari a Meru na Tharaka-Nithi na ironeka kwaga kũnyiha ona thengia ya minista wa ũgitĩri Profesa Kithure Kindiki kwĩranĩra gũcinina. Tunafanyaje kwao? Sibitari ni ya wanani? Ni ya kila mtu. Hata ukitoka Mombasa, ukitoka Kisumu, ukitoka Uganda, utaingia hospitali. Kwa nini wanakuja hapa kuangamia hospitali na hospitali na mtu yoyote? Na mshangao wangu ni kwamba hao watu majirani wetu tumeishi nao hapa, tumesoma nao hapa, tumejaliwa na wao hapa, lakini siku hizi wamegeuka na wamekuwa kama wanyama. Thibitari ũrĩa werutĩirwo gwakwo no kĩheo aikari arĩ ta njĩra ya kwatura atumia arĩa maragĩa ciana kumana na kuoha thabarĩ ndaya ĩtuĩtwo kĩndũ hatarĩ nĩ gĩkundi kĩa andũ arĩa maraitĩrĩra thĩ na kũrangĩrĩria tĩri-inĩ kĩo kĩa aikari arĩa mehothire ngoro, mwĩrĩ na meciria gũthaitĩra mĩoyo. Mambo ya serikali hatuonekani, sisi tumekaa kama watu ambao hawajulikani, sababu haya mambo hakuna wakati hata mmoja serikali imechukua hatua. Sasa tutafanyaje? Tutakaa hivyo mpaka lini? Thibitari ũyũ wa itũra wanjirio ta mĩaka 10 mĩthiru na mũira wako atumia matumaga thabarĩ ya kilomita itanyihĩire 7 mangĩgakinya thibitari-inĩ ũngĩ kũheo ciana. Tharĩkĩra-inĩ o ta ĩno ĩrĩa yahanĩkire tarĩki 3 mweri wa 3 mwaka ũyũ yatigire aikari na kĩeha kĩingĩ ma na rĩu arĩa matabanĩtie gĩko gĩkĩ mahũndũkĩte na ngundi ya cumbĩ na gũitĩrĩria kĩronda kĩrĩa kĩrarorete kũhona, kuona thibitari ũrarorete kũrugũrio rĩngĩ thutha wa gwako werũ. Nasikia machungu sana kwa sababu hii hospitali ilijengwa hapa kwa ajili ya kina mama. Wakina mama wako na watoto wandogo walitoka hapa, hata mtu akigonjeka, hata mtoto akigonjeka, hospitali yetu ni Mtungu. Security yeyote, hata wageni wakikuja tu, hata wakiwa anatembea kwa mtu fulani, hiyo ni sinda, sababu watakuwa wakiulizwa wameenda wapi, wametoka wapi, ni watu wa aina gani. Kwa hivyo hiyo sinda inaendelea kuzindi. Kũrũmĩrĩra ngucanio ici aikari maratarĩria kĩeha gĩa tharĩkĩra makĩria iria ingĩyumĩria kũngĩtuĩka ekitharĩkĩra ici matinaiganĩra na matanya mao, na ũguo rĩu maroria minista wa ũgitĩri aingĩrĩre kũmaninĩra gĩtango gĩkĩ. Tunaromba serikali itusikie vile tunalia sana, tunahuzuni sana, tunahuzunika wakati mwingi. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Munene. Thengi mũno Karithi nĩ riboti yo kinya hau tũkinyĩte twacokeria ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitana ithuĩ tũkwamba tũikĩria wona twacokereria arĩ hamwe na Ndurumeni. Ici no imwe cia riboti iria tũracokereria nacio. Na tũgĩcokereria atwarithia a tuk-tuk na anduthi taũni-inĩ ya Thĩka kũgucania igũrũ rĩa thitĩnji cia gũkuĩra. Joska Kagudolud kũrĩa twakwenderia 380,000 tũhũrĩre thimũ 0701 82 82 82. Many have been lured into jobs abroad, only to end up in perpetual suffering. I met this girl by the roadside. I wish you saw how this girl is desperate. Nimepata mteja mpya for my bureau. Meet Eunice, a naive village girl who is given an opportunity to go and work abroad by Madam K. Nenda Middle East. Ati?
When did you even do the application? But is this really a golden opportunity, or will she be one among too many to be lured into the human trafficking syndicate by Madam K and Joe? The parents are caught in the middle. Will they listen to John's side of the story even as he is caught trying to save his girlfriend? We have to leave this place. Enjoy this unfolding story of Madam K only on viewsasa.com. We mwega ritwa riakwa ni Bishop JJ Gitahi ndi haha nigetha ngumenyithie ati ona tukirigagirira muoyo kwina magai mangi guku thi maria Ngai atuigiire na nikyo ndi haha nie mwene Bishop JJ nigetha ngurehere ngundu itari ndugurie guku mwena wa Mombasa Road Konza SGR broti citu ni cia 50 by 100 turakwenderia ciringi 850 ukariha deposit ya 1,100 na cio ingi urihe na ihinda ria mĩeri 6 na nĩ niĩ mwene ndirakwenderia nĩguo kumbukumbu broti yaku aranĩria na JJ Land Merchants Limited kuhitukira namba 0745 950 930 kana ucere wabici-inĩ citu haha Kiambu Road Ridgeways nyũmba ĩtagwo Landfield Arcade kũriganĩra kanitha wa Catholic. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya ogwa kumurango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700 Ruiru Mabati Factory mali safi kwa bei poa. I'm a man of few words. Igenidire joke dide ha gicokera kwa guori tamu tuinuke ithuĩ tũreka maũndũ maya mothe nĩ tondũ wa gĩkeno eterera ũmũthĩ ni igongona rĩa mahira ati riu ni urecire ni ngenete muno ni undu wa Richard gugikua riu akuite riu ni riu ndi kuria riu Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Nitwacokereria ngatho cia mwanya ni kunyitania na ithuĩ andũ ana nĩ makuĩte na wangĩ anana magakomba thibitarĩ-inĩ itiganĩte gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kuria ithũĩro thĩinĩ wa kaunti ya Migori thutha wa kũnyua njohi ngananie ĩrekwĩrwo gũkorwo na thumu agĩkĩra ũhoro ũyũ mũkonde komanda wa borithi wa Kuria ithũĩro ũĩkaine ta Clit Kimaiyo augĩte andũ a ciana marakuire mararĩ gatagatĩ ka ũkũrũ wa mĩaka 45 na 55 na ũmwe wao nĩ ũrendagia njohi ĩno ta ũrĩa Kate Muthoni aratarĩria. Ni aikari itũra ria Kubweye kaunti-inĩ ya Migori aria maracakaya ikuũ cia andũ ana a itũra rĩrĩ aria marakuire thutha wa kunywa njohi ngananie ĩrĩa ĩrerĩkana gũkorwo na thumu. Na mahali walikuwa na kunywa, huyo mama ameaga dunia, ndio alikuwa na hiyo anauza hiyo chang'aa, na hata yeye mwenyewe ameenda. Hata mimi nina huzuni mbaya sana, na nakemea hii pombe, watu hawaache pombe, na wakiambiwa hawasikii. Lakini sasa mambo ikitokea kama hii saa hii, ndio kila mtu anaanza kujuta. Tuna majonzi na masikitiko makubwa sana, kwa sababu hatuwezi kupoteza ndugu 4, wengine kama 5 au 6 wako hospitalini, wako katika hali mahututi. Tunashangaa sana, ni kitu gani hiki? Sasa serikali, jamani, Kenya tunapotea au tunaongezeka? Kuringana na ikaria ya muthenya wa kerĩ thaa 7 cia muthenya niguo gikundi kia andu makiria ma 10 aria maranyuaga njohi ngananie marambĩrĩirie kũgũmĩrwo nĩ mathĩna matiganĩte ta kũremwo kũhuhia, gũtahĩka, kũharwo oro hamwe na kũrĩo nĩ nda, na maracokire kũguthũkio thibitarĩ-inĩ ĩndĩ ana marakua makĩrigitwo. We got other multiple cases coming in, so now we noticed is an outbreak. One was having severe difficulty breathing, also diarrhea and vomiting. So on our examination, we found the patient had
features of aspiration, pneumonitis. So we managed the patient. Unfortunately, we lost him. Andũ angĩ 8 marerĩkana makometio thibitarĩ-inĩ itiganĩte kaunti-inĩ ya Migori, kuria amwe ao marerĩkana gũkorwo na thĩna wa kuona. They are having abdominal pain and difficulty walking with slurred speech. So, not seeing the multiple patients coming in and the facilities, the numbers were going high. So we could not be able to manage them at the same time. So we referred the 4 patients to our referral hospital, which is Migori Teaching and Referral Hospital. Kuringana na ikaria mwena ucio, mutugo wa andũ kunywa njohi ngananie ũrathiĩ na mbere kuongerereka, na nĩkĩo rĩu marahoya thirikari mateithĩrĩrie kũhũrana ũnyui wa njohi ici ngananie. Tuna hasira sana, tuna majonzi sana. Tunaomba sana serikali tusaidie, tuangalie kama ni pombe hii, basi pombe haramu iondolewe, tujue kwamba imeondolewa. Sio kwamba wanaenda unachukua hela ili waje watengeneze pombe waongeze nyingine. Badala ya kupunguza pombe wanaongeza pombe. Jamani, kweli tutaishi kwa namna hii? Inauma sana, inasikitisha sana. Sio jambo la muhimu au jambo la busara kwa watu kama hao kupoteza maisha yao kwa njia ambayo ya kutatanisha hivi. Kwa hiyo ni vizuri tuomba serikali ambayo iliomba sasa hivi yaangalie kwa kina na urefu kwamba chanzo ni nini ambacho kinachofanya mpaka pombe kama hii inapatikana kuwa na sumu. Mĩrĩ ya andũ acio na ĩtwarĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩrĩ ya Akdiva, ũthuthuria ũgĩthiaga na mbere. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Tutore mwena wa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, kuria gututhukite ngucanio gatagatĩ ga atwarithia a nduthi na a tuk-tuk thĩinĩ wa taũni ya Thika igũrũ rĩgiĩ thitĩnji cia gũkuĩra na kũigĩra athii. Mwahomo kiuga atĩ nĩ ũraingatwo kuma thitĩnji-inĩ ĩrĩa makuagĩra. Atwarithia a tuk-tuk marauga kũrĩ na itanya rĩa kũmarutũrũra kuma taũni ĩno ya Thika, na kũngĩtuĩka kũrĩ na mũbango ta ũcio nĩ kuga nĩ mekũhinyĩrĩrĩka amu kũu nĩkuo mategagĩra athii. Wambui wa Macharia nĩ aratarĩria. Tauni ya Thika nĩ ĩmwe ya tauni iria ciũĩkaine na ũingĩ wa ũkui wa nduthi, tuk-tuk ona mĩithikiri. No ica-inĩ ikuhĩ atwarithia nduthi na tuk-tuk makoretwo matekuonana maitho kwa maitho tauni-inĩ ĩno, mwena wa matereba a tuk-tuk makiuga atwarithia nduthi maingĩrĩte thitĩnji-inĩ ciao na kwĩhanda kuo makĩmarutũrũraga. Ithuĩ twenda marima marĩa tuonio nĩ admini nĩ tũrathiĩ kũrigĩrĩrio nĩ cartels aya nduthi na matirehaga nginya ona ciringi ona ĩmwe, arabu magacoka makeyarĩra kũrĩa kĩganjo. Ithuĩ tũraiya mũthii ũmwe ciringi 50 nao magoka gũthũkia wĩra na ciringi kĩbaũ. Hau no haroka mbara ko nĩ mathi methe irima handũ hangĩ hau ũngĩkorwo ũndũ ũngĩ no marokore o haha maitho-inĩ maitũ. Marorota ma MC amwe a kaunti ya Kiambu arĩa marerĩkana kũhũthĩra atwarithia nduthi nĩguo itanya rĩa kũmarutũrũra kuma taũni-inĩ ĩyo rĩkinyanĩre, rĩrĩ kũrĩ na mũbango wa kwambatĩria gĩkĩro gĩa taũni ya Thika, ũndũ ũrĩa atwarithia nduthi mareganĩte naguo. Ningĩ wakua ona ndũĩkaine kũrĩa umĩte nyũmba na andũ na customer ciaku ũgetio ciringi 50 ũgakĩmũria family yakwa ngũrĩhĩra 50 na ndĩ bara. Warega gũcooperate kũheana ciringi 50 ona wĩtithagio customer aku ginya bara na matiroraga ona kuete o. MCA wa wodi ya hospital John Njiro augĩte atwarithia tuk-tuk makoretwo makĩregana na mũbango wa gũcokia ũrũngĩrĩru taũni-inĩ ĩyo, ũndũ ũrĩa ũratũma kũgĩe na ngucanio ici. Tũtingĩtĩkĩra maũndũ ma cartel marerwo thirikari ya Kiambu. Ithuĩ witũ no kũrora mĩbango na ũrĩa stage cianagwo, na tũtirĩtĩkĩra harĩa prison akuĩrwo nĩ tuk-tuk kana nĩ mũndũ wothe nĩ ũndũ wa security ya prison na andũ amũkĩrĩti maheo nafasi ya kũruta wĩra. Atwarithia ya tuk-tuk marenda magayanio thitĩnji iria ithondeketwo na ũigananu handũ ha kũhingĩrĩrio kuma wĩra-inĩ ũrĩa makoretwo makĩruta kwa ihinda iraya. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Na tũgĩcokereria madagĩtarĩ a mahiũ Nyandarua kũũrio mateithĩrĩrie arĩmi gũthemana na arĩa maigĩrĩra. Joska Kagudo Road kũrĩa twakwenderia 380,000. Tũrĩre thimũ 0701 82 82 82. Niliacha nimu akitusumbua akipata 30% max. Nani amefunza mtoto mdogo kuibia mpaka anapata 90? Hatuko mahali ulituacha kama sikio. Tulishagundua siri.
Ni tamu. Kwani unga imepika hiyo ugali imewekwa nini? Imagine imenichangamsha mwili mpaka akili. Unga wa Bingwa Premium ndio siri. Dad, tangu tuanze kupika unga wa Bingwa Premium, mimi na bro tumekuwa mabingwa kwa njia zote. Bingwa ni tamu, siri ya mabingwa. Bingwa Premium Maize Meal kutoka Graden Millers Limited. Watengenezaji wa unga wa mahindi wa Wema na Bingwa ngano. Bingwa Premium Maize Meal, siri ya mabingwa wote. Comfort Homes ni kabuni horani ya wedia wa manyumba na migoda na leo mena mufango mwega wa lipa mdogo mdogo kukuhotivia kwegwatira buroti yaku urafatara okuruta 10% hari marihima buroti iri orenda balance ukaheo mwaka mugima kitengela lenchani phase 6 50 by 100 iroima 300,000 ukariha 30,000 balance ukaheo meri 12 na iriga inie na bypass ya konza na shie na title no marina buroti gemwea Kiselian Olkalao Maima Thika Kirimabogo, Kisanju na Isinya na site visits ni Omuthenya. Macherere Information House Nairobi kana bypass Kamakis na Kitengela Mare Newton House. Vimone 0716-833-358. Jijenge na shilingi 1,500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Karibu Juma mwanangu. Asante sana baba. Karibu. Nashukuru. Karibu mami. Tumekuja utushauri kuhusu ununuzi wa shamba ili maisha yetu ya baadaye iwe mazuri kama yenu. Tutawapeleka kwa kampuni ambayo itawapatia title deed kwa haraka sana. Kujeni ni wapeleke Top Care. Hapa ndio Top Care. Karibuni sana. Hapa Top Care. Tuna mugoda juja wa 595,000 na Joscan 495,000. Tusherera Roiro Town Greek Towers kana tohorera thimo oreu 0708 000 Top Care ni muci waku mwehokeku wa oigithia. Riu ni uresire ni genete muno ni undu wa Richard gugikua riu akwete riu ni riu ndi kuria riu uyu nginya ni ndirathomithie coke kunjaririra ukiuga guku kwina giko. Andu aingi matimenyaga ugiuka no ni murimu uka ugathingithia andu uru muno na murimu ucio ni murimu wa depression. Project ino Optiven turawikirira waya thitima, guarded security, tugathondeka drainage na tugathondeka tower nene muno ya go supply mai. Hura namba ino 0790 300 300. Twacokereria ndagitari a mahiũ kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ mathingatĩtwo gũteithĩrĩria arĩmi gũthutũkania arigiti a mahiũ arĩa ama na arĩa mathara ĩta njĩra ya kũnyihĩria arĩmi hathara. Kũratuĩka kũrĩ na tũrĩa nĩme tũkoretwo tũkĩhenia arĩmi na macũngĩrĩrio nĩ kũmatiga na hathara. Gavana wa kaunti ya Nyandarua akĩaria Badilisha augĩte thirikari ĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere kũng'ethanĩra na andũ arĩa maretua arigiti a mahiũ thĩinĩ wa kaunti ĩno. Makiaria hindi ya mathomo ma arigiti a mahiũ taũni-inĩ ya Olkarau, anyiti itemi honge-inĩ rwa ũrĩmi morĩtie ũnyitanĩri itemi-inĩ rĩa kũng'ethanĩra na tũrĩa nĩme arĩa makoretwo magĩkungia arĩmi wara. We need that the association helps us to weed out those who are not, of your team. As the consumers of this service, we have witnessed some gaps here and there. And I'm sure by the end of this, we would have solved some of these problems. Gavana wa Nyandarua akĩaria Badilisha augĩte thirikari ndĩgwĩtĩkĩria kĩyo kĩa arĩmi gũtharario. And we are not going to allow such good work done by good people to be spoiled by one or two characters who just want to enrich themselves and they want to
to go through shortcuts. Gukiri uguo marigitari a mahiũ morĩtie kũruta wĩra na wĩigĩrĩrĩki na gũtĩa arĩmi arĩa mamaheaga wĩra gũtungatĩra mahiũ mao. Ngiribotera Inooro TV kuma Olkarau gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi. Iharo-inĩ nakuo thirikari nĩ yũrĩtio kũiga keheri-inĩ kĩgĩna gĩa gũteithagia njorua iria cianarehera bũrũri ngumo kũhĩtũkĩra ngerenwa mathako-inĩ matiganĩte. Ũhoro ũyũ ũheanĩtwo thutha wa njorua ya mũthako wa ngundi yũĩkaine ta Abdul Rahman Ramadhan ũrĩa ũikaraga kũrĩa mwena wa Majengo na Nyuki kaunti-inĩ ya Laikipia gũkorwo kana agaikara ũtũũro mũhinyĩrĩrĩku ona gũtuĩka ni ahoteire kumathira bũrũri wa Kenya ngumo. Ramadhan anakorwo arũgamĩrĩire bũrũri wa Kenya mbĩtĩka-inĩ cia Australia, South Africa, Bangkok gatagatĩ ga kũngĩ thĩinĩ wa thĩ. Hata kulelewa nilelewa Majengo. Hata mchezo wangu hiyo unaona ya boxing nimeanzia hapa Majengo na Nyuki. Kipewa hiyo kibarua kama ni ya kufunza ngumi, nadhani atakuwa ndio mtu bora zaidi kufanya shughuli kama ile. Hata kama tu ni maadi tu atawekwa tu akuwe na kama ni venye tu amesema hapo social hall akuwe anafanya hiyo shughuli. Tunadhani litakuwa ni jambo la busara. Tungeomba county kama inaweza msupport aweze kunacha hawa manini mayouth, sababu huku ghetto vijana wameingilia madawa nini, lakini unaona sport tu ndio inawatoa kwa hizo stuff. Na tugicokereria thĩinĩ wa Ndurumeni tũrĩ na mũmbunge wa Manyata kaunti-inĩ ya Embu Gĩtonga Mũkũnji Josca Kagudolud kũrĩa twakwenderia 380,000 tũrĩre thimũ 0701 82 82 82. Fata wa nduthi bũrũri-inĩ ndũrĩ wa fatafata. Marĩ handũ hothe na mabataragwo nĩ mũndũ wothe. Nĩokaga kwĩra atĩrĩrĩ ndĩrenda ũnyũmbũkie nduthi ĩrĩ yagĩire mathagu-rĩ. Jeci ĩno ĩretanyihĩire mirioni 2.5 ĩthukagĩra ũtonga wa bũrũri na makĩria ma ciringi birioni 1 o mũthenya. Ndĩna mbeca irandeithia igathomethia ciana. Kĩrĩa ndĩrasave kĩnini nĩkĩo kĩrarĩo maita maingĩ. Aya nĩo maikaragĩra metha ya ng'ano cia nduthi marĩ na ũcamba, makeitũrũra, magecanjamũra. Nĩ ndĩrenda tũthiĩ na rĩrĩa marangwo mũkayo wao ũtambaga werũ-inĩ ta mwaki wa gĩthaka. Nyitanagĩra na Julius Kareithi wa Mũnene o mũthenya wa kana mohoro-inĩ ma thaa 3 tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Twacokereria ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitana ithuĩ. Ririkana mũthenya wa gatatũ ta mũtugo nĩtũkorwo na ndereti gũkũ studio ya Ndurumeni tukimũrĩka maũndũ matiganĩte. Ũmũthĩ tukĩrongoreria ũhoro wĩgiĩ ũingĩ wa andũ gũkũ bũrũri-inĩ, mũno makĩria harĩ ũgayania wa indo kana iria twĩtaga resources, ũgayania wa mbeca nĩgetha mbeca icio ikorwo igĩteithĩrĩria icigo itiganĩte gũkorwo igĩkũra na gũthiĩ na mbere. Na mũkĩro ũyũ ũngĩ ningĩ mũingĩ kana ũingĩ wa andũ nĩ ũkũririkana nĩ gũkoretwo na ndereti irathiĩ na mbere ũgayania wa mbeca. Atetia gĩcigo kĩa Mount Kenya makĩenda mbeca ici igayanio na ũingĩ wa andũ gũtekũrorwo maũndũ mangĩ. One man, one shilling, one vote. Mũthenya wa ũmũthĩ mũgeni witũ nĩ mũmbunge Gĩtonga Mũkũnji wa gĩcigo kĩa Manyata, gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Manyata kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Embu. Tũgũkorwo nake tũgũcokeria ngatho cia mwanya, no twari kũhĩtũkĩra namba itũ ya ndũmĩrĩri 2288 kana nginya Facebook mũrĩki wa Mũcoki Inooro TV. Nĩtũkorwo tũkĩrongoreria imwe cia ndũmĩrĩri icio. Karibu sana mheshimiwa. Asante sana Mũcoki. Manyata kũhana atĩa? Manyata gwĩ sawa sawa. Nĩ tũrakena nĩ maũndũ ũrĩa marathiĩ, twĩna kĩmera kĩega mũno. Mbura ndĩratũgwĩthia na Manyata gwĩ sawa sawa. I can confirm that. Thogora wa mũtũrĩre mwena ũcio ũikaire atĩa? Gũtirĩ mũndũ atemũvutie nĩ thogora, na especially maguta na tũmaũndũ tũtũ twa kawaida, but nĩ tũrerewa status ũrĩa ĩvana na makĩria kũroria mbere, hopefully tũkĩroragia maũndũ no mage better.
especially wona irio ciambie gukorwo ikikethwa in a few months time koguo ne mbise maondo no maguka makivuthaga but so far kugathanite kuonthe gutie kundu kuvuthu gutie kundu tungiuga ni kwega no andu amanyata mesikene ta andu akuruta wira na andu akuruta wira kabisa te kuthie maandamano ri ni gucoka migundari nigetha tuvote gucenjia miturire ya andu na makirie uguo of course ni twendete noro na kuu muno. Thank you. Yes. Asante sana muthina na ukinyero hau haina oro. Asante. Kule mwena wa Manyata muheshimiwa githiururukaga ukiheana basari. Uheani wa basari kule uikaire ati ukiringithania mbeca iria ugayagirwo na andu ari uragaira kuria mashinani. Mucoki reke ngwire number 1 Manyata gicigo mbunge kia Manyata ni gicigo mbunge kina population nene na nikio kina population nene mwena wa Embu in terms of voters na nginya in terms of andu wenyewe na gicigo mbunge kiu ni gicigo mbunge very metropolitan kina mixed races kwena andu akuma kondo na kondo kwena nginya Jarugo kwena Abaluya kila mtu na nie idhareria ni ngirigitiri kia mbunge ni ravesanire basari maximum ire ngivesanwa gicigo kia CDF 53 million Kenya shillings na kuringana na population ire turai nayo wanokienda gwika kaundu kanene muno maximum ire ongevandu uvesanite inikumisha ndongivetukia ngiri 5 so nega challenge na tuyaviru recommendations yetu mbunge kindu kia mbere tembia cionthe cia gukorwo ikiroria maundu ma migunda na kadhalika ni twagukuroria mbeca iria cia gukugawa na wingi wa andu ni twagukuroria mbeca iria especially cia development iria irage gukuroria kundu kuria kutigitwe nthi na kuria kwi develop makiria ni gitumi wananie ngiariririo vorwa bursaries ninaugire wega muno icigo mbunge imwe reke ikorwo igiconsiderwa igakorwo ikivewa kiwango kinene nene kia mbeca iria irathie mwena wa githomo kuringana na uingi wacio unene wacio kana ni ciari kuringana na wingi wa andu nundu mwana akithoma cukuru ukiriva school fees mundu urevagira mundu utie vandu va consideration ya maundu tama ugai wa 1 kilometer kana how far mwana ucio arauma na ukiga mbeca cia basari uraroria mwana uyu ni murevu tuition ni arenda kuria ni arenda gukorwa aina nginya mwarimu na maundu monthe ni mutho gukorwo tugiconsider nigetha tukivesa na indo ta basari na gitumini ya recommend reke gukoragwo kwina mbeca specifically cia bursaries in CDF iria igaitwe na wingi wa andu unlike kuga kiwango kiu as a percentage ya mbeca cia CDF tondu yoru nira thukia mwena ta wakwa wa Manyata percentage ikoragwo ririko iko 30%. Yes. 30% ya mbeca cia CDF 35%. Igathi hari uheani wa bursary. Yes. Neyo ni maximum. Eyo ni kumaanisha riu wanangienaga ni vai na vata ya gukorwo ngivesa na mbeca makiria ndingivitukia kiwango kiu. Directino ya one man one shilling one vote. Yes. Igukorwo igiteithia ate kugarura ndeto eno. Wanatokea regiovorwa one man one shilling one vote. Ni twa gweka in consideration maundu mega nona. Number 1, argument ire ya inene muno tukiroria formula ya kuga mbeca ya argument ya gwikundu gutigitwe vuva muno na kurenda gukwa ukiaga developed. Gwiciria tha ino nende tuthiritie 10 years after twatonya thini wa devolution. Koguo vai vata ya gweka a recap na kuroria evaluation ya uria mbeca iria tukoretwe tukigirira miena nginya ya equalization kana ni koretwe kinda umithio nundu ino turari vorwa ugoti wandu. Number 2, vai vata ya gukorwo tugiconsider some amount of money
iria itarendeka gukorwo ikiroria maundu ma migunda iria mwinayo kana mwina mavaravara kana ndui iria irathie directly kwe andu. Number 1, kwena mbeca cia indo ta ino cia funding cia Uwezo Fund, mbeca cia kuru, mbeca cia NHIF, mbeca cionthe cia kwa ikigawa na wengi wa andu. Then kwena mbeca nacio ingikorwo ikiroria umithio wa vandu kuringana na mbeca iria igukugirwo vandu nigetha ikorwo igiciara. Na nigitumi ni auga tukiuga uvoro wa one man one shilling ni formula ingikorwa ikifeva kundu kumwe ne thukie kundu kumwe. No vandu vonthe vakinya population yandu ati mbeca ikigawa in the counties and in the constituencies vai vate ya kuroria mbeca iria irathie directly to impact a person. Iria irathie directly ku impact wa mucoki ni mathomo make wakorwo ni thibitari. Taru example ni consideration ya mbeca cia health. Ukathie kundu ta Embu kwina area ungekora ndia na thibitari na imwe kana ndi na level 3 na level 2 hospital. Vandu thavauva ina challenge na no ukorwa population ya area iyo irathie mwena wingi nigethe ivote gukorwa ikiudimio mwena wa health. Koguo vai vata ya consider so many factors na nigithumini auga we need to do a review tumenye exactly where we are as a country. Kuri handu tungikinya formula iria ikahuthika kana mutatara uria ukahuthika gwitikirwo ni andu othe ndirori uguo tondu riri rimwe tukiaria uhoro wa gicigo giki gitu kia Mount Kenya. Yes. Tukauga twikire nginya uhoro wa gicigo kiu kirarehe umithio riku kuri bururi ni irio iriku iraremwo kou andu marariha magoti na njira etari atia. No rimwe wathi county-ini ta Turukana, Wajir, Garissa wathikiriria abunge uri ningi ukanyita uria maruga wakora riu kuuria kuhana basics iria twina cio ku gicigo-ini gia gatagati ka bururi nginya faracia mara ruo na tiga cia rami kou matire nacio. Thibitari imwe ri hahe engi mathia kilomita 100 ni formula iriku ingiteithiriria kuiganania nigetha andu aria mari icigo iria itigitwo thutha undu ithuĩ tugiteta uhoro wa uingi wa andu ri gicigo-ini gia gatagati ka bururi na kuga ona gutuka kwina thina uri okuo no kwina barabara kwina mathibitari na ni gukurite na gikiro kinene nene ukiringithania na icigo icingi. Ni formula iriku ino ingihunia kana ingiiganiria ingituma andu othe maiganire. Kindu kia mbere ngwenda gukwira mucoki ni ati last week ni is the first time turavetukirie watho umite Senate wa equalization fund. Na kaundu karia karangenirie tukivetukia watho ucio ni gukorwa watho ucio na nduraroria county nurathi as low as a sub county na ugakorwo kiroria sub county fulani nwekorwe Embu ni developed yonde lakini ukolega cigo kidogo vandu ni vatige vuva in terms of infrastructure wakorwo ni thibitari wakorwo ni cukuru wakorwo ni varavara na kaundu kau niko kara very interesting tugivithukia watho ucio na ningienda kuga tutiego gwa twina formula imwe na gaka ni kaundu karia turacukuma tutiego gwa twina formula imwe ya kuga mbeca cionthe cia thirikari tondu formula imwe kwi kumwera nyanyasa na kumwe igakorwo ikiva vinya na ningo kuva example pega muno na nitucoka wa varia va bursaries. To be very honest, bursary itumikaga almost everywhere in this country nondu ni part ya support education na support ndo rema tevotete lakini ni ruo rwingi muno gukora a small constituency in a population ya less than 100,000 people lakini ukaroria difference ya bursary iria maravesana na rene ya vesana ne wa manyata na nina population nene ugakora ni biisho ni siva kuve kweganana ugakora uyu mumbunge ni aravota kuvira mwana ngambo na mbesa cia CDF akamuvira London kuthoma na akamurivira mwaka mugima ithare ni ndangirivira mwana wa manyata 5,000 na lazima ndumire uge mwingi muno guhakikisha wa mwana no anyita kanyamu koguo ningienda ku clearly indicate that maundu mamwe ni magukwa mage consider population as a bigger factor. No mheshimiwa mwana uyu twarirwo na mbeca cia CDF jaginyaja ya bururi na kiumire itina rigana ate nigetha agithii gwetha cukuru ni umanagia kuria
no tundu mwana uyo ari Garissa, Wajir, Mandera riu tiga ngwire thaino gakorwo wina resources ukiraroria nina ciana magana mairi na mukunjia na ciana 10,000 iria arava basari nawe na ciana 1,000 iria urava basari icio resources cia kuona waigania ikuri wone wa mwana aragera ciringi 1,000 icio nicio kumenya kana no kumuvira kuria kumuvira so wanani no mende gukorwo nina scholarship program ya thirikari iria iravira ciana anakorwo ingite na kukora sa muno na South Africa ikoro cia andu ni mara benefit na kana ikoro ni ra cover a bigger area ya mwena wa education ugakorwo mwana wako ni arathoma for free so ni twagukorwo tugitikira ati vaivate ya kuroria watho ucio na kuroria makiria nigetha tuhakikishe indo imwe iria thirikari igukwo ikivecana ni irarorua mwena wegie population na gugwetera ndeto cia health na gugwetera ndeto cia education icio ni cia mundu kiumbe itivati gukorwo ikirorua ati ni how many kilometers kana mugunda waku ni wiganate urarwara ni we mwenye ukuthie thibitari kuthoma ni urenda kugia degree koguo ni maundu magugorwo makirorua na tumenye exactly formula imwe cia mbeca ni ithioguo na tariu budget ira turathomire turavecanire the biggest chunk ya mbeca ithiete kwa education no gukora wega muno cukuru cia komanya ta thaino cie 173 schools ile ciothe kuma natharĩ thingi secondary yes those are total number of schools no kuthi constituency ingi ukora ina only 63 schools no ndo kuringana uria igana 63 schools tarune turatuma irathi cia junior secondary school nana story mbega muno avo kiuga junior secondary school kaneno muleta CBC nirenda kuvewa more resources nie thaino irathi iria irendekana ndume cia CBC na wa muthenya niradil na issue ya kuroria uria ningevota kuroria mbeca cia gutuma CBC classes na tikirathi kimwe wa skuru irenda makiria irathi ithatu cia CBC icio mbeca cionthe wanangerwa ndumire mbeca cionthe cia CDF ndingevota lakini ku mundu akominji uguo within no time ni mutumu irathi cionthe Mheshimiwa tukithina bena directino kana directino githina mbere ri yes ruhonge rwa Kenya National Bureau of Statistics yes uronania ati uingi wa andu kana population gicigo giki kiratuma andu matete no marauga andu ni ingi miake guka gicigo giki gatagati ga bururi o family na ciana icio rugongo rwa bururi on average family mwe na ciana icio ithano na Garissa ni ciana 8 family mwe koguo ni kuonania projection yo tungithi na mbere ro uguo ri gicigo kia Mount Kenya giguthi giikurukithi koguo formula ino turouga ihitukio anurari over wa future tukinya handu iteithie riu thaici tukiarie thaino nayo yava mucoki no angwire population ya Mandera County na population ya Murang'a County Mandera County ina population nene from the last statistics so ni kaundo no awari tukiona za kwate ni Mount Kenya region ira sukuma area no logically speaking tondo nie mendaga kwaria kaundo nengironga ma mbere yego tinanga gatetera logically speaking kwina maundu mamwe mavururi matayo kwa mage consider distance ya megunda na kadhalika yego consider only the population na wakorone madere ko benefit kana manyate ko benefit as long as ne fair like population yetu mike tondo no mende ya na wakorone mundu wa madera ndakegwe out of this country egwe part and parcel ya ndino yetu oka ogoza ndege kuma Mombasa ukite weno no gukora area imwe ta kwa Tana River Tana River mugunda wayo ni munene muno lakini population yayo ni nini na nukora mugunda utaya na kendo utai we only shrubs na area only part of consideration ya mbeca cia mashukuru na mbeca cia mathibitari ikigawa thino yetu ya Kenya it is not fair kava gukorwo consideration ya population evo itharire batie gukorwo evo wakorwo ni ndeto ya development okwa gutie na barabara connect
area no na area ingi na kura turona gacakaola na kou oko guthina barabara reke tu consider ndeto cia barabara cia barabara cia masukuru cia masukuru cia thibitari cia mathibitari aria magiwa atiriri muheshimiwa kwa muhiano muhiano ucio ahuthira kure county-ini ya Tana River timena mugunda munene na gicunji kia andu ni kinini ri kuhura njeki githomo kuhuthira kigina giki kuri magiwa ni kuraguciriria aigithia investors marore mone tondu guku githomo ni kirekerirwo muno na kwina mugunda na ndurahuthika uguo watareria ri de muigithia kiubeni mucoki no thithini wa county ici na hote waka macukuru thini wa migunda ino menene menayo undu uria uguteithiriria county ino gukura tondu mheshimiwa county ici cina migunda minene tondu itihotete gukorwo ikimikuria tari kwa muhiano county ni ya Kiambu ndungikora migunda yo minene tondu county yo ni kurite muno na population yo no nene uigananio guciria tiga ngwire tari wauga kaundu kega muno maybe ni kaundu kage go consider lakini no ngwire kindu kiria kia attractaga investors ni nyamwita kwa population tondu niyo client ya investment taruo gatuma cukuru no gatuma ya ngorova makeria ithathatu ikorwe cukuru yo ni korwe na ciana ithano still will not make sense lakini ukite manya tokira atuma cukuru ni gukorwo na population nene no make the profit area wa go make na ningiuga area icio cionthe wakorwo ni wigie ndeto cia equalization no gukora mbeca cia equalization ile nyingi ndeithie mena teo no ndo acio ni marauga tuwe tutia na barabara imwe arami area ngima reke tu dengerwe yo nie manyata barabara itigarite cia arami te nyingi na wanacio cia gwa igikirwa arami na kadhalika area cio ndeire itaina arami cia gwikirwa tondu iyo nio the future returenda gukora twinayo but as of right now mwena wegi wogai wa mbeca cia kitaifa ni lazima turorie ruvonge kwa ruvonge nigetha tuvothe gukora tukimenya formulas iria tugutumira mwena wegi wa wogai wa mbeca icio is very important na hari ugayanio wa mbeca ni mitaratara iriku ningi ikuhagikwo nigetha ona gutuika turoga gicigo gia gatagati andu ni marathi na mbere na guikuruka population ya bururi irathi na mbere na kuongerereka no cio ni undu mwega tondu ugu turathi na mbere na gukura mbeca ici kuma ku totali tugira haria bururi uri twi haha tondu gutire na mbeca turathi na mbere na gukura turathi na mbere na kuongerereka no reke mbuge kwina mistake mwandu monaga ta kwa gukura gwa population kwe disadvantage ya mwena wegie resources cia bururi bururi wa China na wa India ni bururi umwe wa level yao ya poverty kana yo theni ya nthi ya Kenya in what 30 years to carry from now na andu aya matumirite population ciao na magakorwa magitumira attraction iyo ya labor part ya gwira investors mauke na thaino tukiaririria bururi ucio wa China we number 2 thini wa gukorwo we among the richest thutha wa US yes India top 4 thini wa gukorwo ino tonga mwingi kugu population ni kaundu ga gukorwo gaki encouragewa na tondu ukaroria bururi iria nyingi iria itai na population ino twina yo ya nthi bururi acio kamarageria gukorwo magi attract nginya immigrants ni tumiura igwa kundu ta Japan anga wagia mwana umwe karivwa ngiri 50 ugie wingi na nginya ugika ugu bado nundu wa gukorwa population ino nguru no era vinyire gukorwo ni era ruta wira bado matirabata gukinyia population kogu population ni blessing na ningiuga ni to gwiciria twita andu a Mount Kenya watogu auga blessing ni raikuruka twega gukorwa at population kera sokanthi na ne uma gukorwo tukwena challenges number 1 imwana ni cia kundire njovi muno na kauni kaundu ngenete gukorwa thirikari itongoretio ni the deputy president ni mosete kaundu kauna makageria ku encourage wananie mwena wako as a member of parliament ni reka my part uhakikisha gutira korwo kwena imwana iracoka gukorwa ikinywa njovi number 2 ni turageria ku encourage imwana gukorwa wana wakorwo ni kahaso kau gaku kanini tukamainda vamwe
taru kure manyata ni na program nene muno ya kwinda imwana vamweshi mwena wigie wakorwo ni andu a thoko wakorwo ni imwana cia boda boda wakorwo ni imwana cia mafundi aria mangivota gukorwo makiruta wira nigetha andu acio makorwe makivota kuona no amambie maisha na tumaundu tutu tunini na mage ciana na mage mutumia ningienda ku encourage ndeto yo nigetha population yetu ikorwo ya asset na tukigenda na mbere tugetikira ikorwe population yetu ni ikorwe gicoka nthi ruvonge rwa Mount Kenya region ni rukorwo ata the power ire ikoretwo rina ruo mwena wigie politics ya nthi no yetu ya Kenya so it's something that is kumana na uigi ucio no ri uri mushimwa tukuringithania atia muno mwe uigi wa andu kana population gukorwo igithi iguru na kiria kiratuma population ino ikorwo igikuruka hena maundu meri wa mbere uhoro wigie githomo uri andu marathoma muno ri noguo mohigaga iguru ria maundu ma muturire makahimbiria maundu ta ma family planning. Number 2 andu ingi ni manyihagia ciana iria maragia kumana na urito wa muturire ukarora ukona nigetha hote kurera ciana ici wega rekengie kamwe kana rekengie twiri uguo tukuiganania atia gatagati ka uigi wa gicigo giki na moritu maria andu marahetukira muno ungi nigetha tuhote kuiganania no ngwire maundu mamonthe uraria ma family planning na kadhalika ni maundu matai maundu ire wetu na influence ya mbere ya mwena gicigo mbunge kia Mount Kenya gukorwa gikinyivia nginya in terms of population ni maundu maumete na guku ngambo na kasumba twekirirwe yo kiongore gietu ati twi maramari tugicaga ciana tutaina mivango ikira korwo twekira kiongo ati kugia ciana ni a mistake kana ni kaundu twa twina nthoni nako na ku correct ukaroria population area turaria mwono wingi igikura ni andu manyitiririte culture yao na makamenyinyia no mbuge arenge makwa mai thino wa Muslim realms na mai maundu mao magukorwo nginya polygamy ni nyamu allowed lakini mwono wa gwetu naguo ni twekirirwe guoya na kwaindwa campaign nene muno ya gukorwa turerwa population yetu anganira akura muno mutikathie na mbere angando kaviketene maundu mamwe monthe ni foreign na no mbuge ni tharia riria andu aria madiraga na ndeto eno magokwa magiosa manto ya gucokia rui mukaro na eyo ni kaundu kamwe ningienda ku alafu number 2 twakorwo twina ndeto eno ya njovi ya mwana mbere ya utaria ha njohi muheshimiwa rauga tutige kubangwa ciari tweherere horo igi family planning population yambie kugwa muchoki no ngwire to be very honest thaino tarutwe avatu ya tongoria in another 10-20 years ni turenda population irego sa after us na tutirenda gukorwa tugicoka mwena wa gukorwa tutai factors ya gukorwa tukithaka thino wa politics of the country koguo ni kaundu twa tukiroria seriously na tukorwe wana thirikari yo yenyewe ikiroria uria yo control ndeto ino cionthe cia gukorwa ati maundu mamonthe maroneka ta ko marenda ku constrict population growth no for example number 1 njovi itumaga mundu akorwa ataina ndeto cio vikania na kadhalika number 2 you know mira maundu tama monthe magukorwo makinyivia maundu ma kwambiriria family na on top of that riu gukorwa akirire andu mayekire kasumba ga gukorwa wagecia na inya withinari wagecia na ithano riu ukona uralimitwa into a smaller family ati nigetha uvote gukorwo ugi provide resources nini cia family une ndo gwagerorua na gakora na it's good ati ni turareria conversation ino nawe mucoki nundu ni theria mbere ya gukorwo tukimenya ati population yetu kera thiende twambie kumicokia iguru wananie ne mugeisia na ithatu mongerere ikinya ciana mugwanja Mwashima nitugukira andu mongerere ciana ici no riu ri andu aya nao maroraga ta mukarora governor wanyu ni okaga hau ringi hindi ya cabinet kare kwena macemanio ka introduce family yake ucio no my wife tuni tutwana twakwa agoka na tu
twiri na ni governor koguo na indo senator agoka na kena twana twiri tuthiite muno ciana ithatu no ni turera ari atiriri ciana na kabisa digai ciana inya ithano kaundu kau ti kuhunjia mai no tukinywa divai no nie neta a leader lazima mbere andoma na the fact of the matter is rimwe maundu mama lazima ugeciria in future taru turareria tukareria nginya maundu ma environment tukareria voro environment urega kwevana in a few years lakini tukarega kwareria voro wa population growth tungikorwo twakusega na kwegana nigitumini auga wananie wana andu acienge na aciengi reke tukorwo tukiroria vibrance ya population nie generate family ya ciana makiria kenda na tukirerwa yes kwa ina competition nginya ya Korea na kadhalika lakini thaino wa mundu aisi yake na we are very big happy family ithare wa gecia no mwairi nuogoro ina ga challenge nginya kazi go control ciana icio nini when you have a bigger family chances are airia thatu ni mogoro makithie na mbere wega na manyitirira acio rinye mwari kenda ni gukinya hau ni gukinya kenda ni I'm still a young man koguo ni ngugeria yes asante sana mheshimiwa tukirekereria gwendaga mutuhe maoni maku iguru rigie uhoro uri urathi na mbere bunge ni murahitukirie finance bill no igoti ningi ni rarugamirie ndeto yo mbere ya cirote manito igoti ni korwo githikiririo na gutuiranio no kuroneka ta thirikari itararumirira watho cio wothe wa igoti tariu maguta ni marongereirwo ni ruhonge rwa EPRA na mathogora macio marongereirwo mari rungu rwa watho uyu wa finance bill niki thirikari irarumirira watho mwena umwe ningi mwena ungi kahana teragarara ndeto reke mbuge number 1 ni one of the biggest champion ya judiciary na mbuga ugu nundu judiciary niyo tugaga niyo the last resort ya maundu tharia marathi nai but gukorwo kwina a very thin line karurigi kanini muno gatigati kande toino cio nthe cia thirikari na niyo ugu nundu waki watho wa finance bill uravetukirwe in the National Assembly wavetukirwe in the National Assembly ni ruvonge rumwe rwa thirikari tondu kwina executive judiciary na legislature na idhareria legislature na judiciary gukorwo kwina nyamu itagwa independency irego evo separation of power na nigitumini auga wana judgment imwe igikwa rekeiruragie separation of power watho wa separation of power nigethe tigakorwo kwina vandu riu tukwambia kururia wanatue uria tugukinyira judiciary kana uria judiciary gutukinyira but wana tukirespectaga of course thino wa national thino wa judiciary na gutumira means iria cievo ni gukorwo kwina a vibrant debate ya kumenya exactly uria maundu momwe kuthina tondu at the same time ni tugwitikaniria nawe mucoki ati watho wa finance bill twa uvitukirio tukuna muthenya waka clause lakini judges na I hope I'm not contradicting myself ngiaria ndeto ino thini wa TV mara kanjire watho guonthe so ni varoneka ta kwa ina ga problem na vakoneka ta kwa ina ga challenge mwena wigi wa understanding ya role ya judiciary mwena maondore mama na mwena wigi role ya National Assembly nundu waki tukivitukia turavuragira kura waka clause lakini yoyo aukauga ino cionthe irungame koguo resources cionthe iria iraenyumi miena na miena wana iria iragucaga nthi wana cio irungame vaina ka there's something gatarerekana ni ngwiciria argument icio ni kuthie na mbere thini wa igoti na ikorwo igitwo andaurira makiria tondu akenya ni andu akuthoma ni ikorwo igituthomithia makiria mwena wigie democracy tweteretwo na iria igoti ri gutuigiro ria ndeto tutika riingirire muno tweterere itwa ria igoti no thirikari iragire ruhonge rwa EPRA rurongereire mathogora ma maguta niki number 1
wana watho cio nura confuse directive ye gotinira confuse nginya maundu ria magukuthie na ningukwira niki finance bill iravitukirwe after twavitukia budget na budget ira turathomire ya 3.697 trillion niyo iraroragirua kuria mbeca ikuma kwina time factor na kwina demand factor. Budget ya vitukua ni kumaanisha mbeca ni cialoketwo maundu ri maria turario boro wamo, maundu ma ndawa, maundu ma kithomo, maundu ma mabarabara mu turario boro wamo, na nginya maundu nginya mamenyu ma ICT o na judiciary yenyewe anayo ni allocated mbeca. Muthenya uria mbeca icio itagavota gukinya mwena wa judiciary makambia kunegana makiuga gate where is our money. Lakini riu avavai na varia turavatie kwambiriria guosa resources no twirwa runga mai mutigose na twira andu riu budget yo turathomete reke tumecenjie twambie guthoma ingi. It's a big confusion na nembese everybody in government kaetererete kwigua judgment no ana tugietagirira ni tukuyuria riu ni turani ate na I think tondo ni is a matter of urgency na nembese gotinira oria ndeto yo in another 1-2 weeks ndo gwa tukinyita judgment kuguru ava ngucie no erewa confusion yo evo April yerwe ronga meri yero ndiko sembesa bado mbesa icio no irendekana mahitaji maria ma budget. It's a big confusion. Harĩ riboti tu manayo ĩgiĩ indo cia thoko gũkorwo ikĩgwa thogora nyanya mboga karati kwanyu gũikaire atĩa kũrĩa Manyata tukĩrĩkia ndiĩ mũrori indo ũrĩa irathiĩ na mbere no nĩngũkorwo nĩ kũu kuma next week tondũ nĩ tũrathiĩ recess kuma rũciũ otho kwambia thaa ino rũciũ tũgakorwo tũkũrĩa Kericho tũkĩarĩria ũhoro wa manjani tondũ manjani ana mone tũrenda kũrũria ũrĩa tũngĩmatethereria makore no nĩ mbĩcĩ watu ũrĩa twaria nawe ava na twauga maũndũ nĩ magũkorwo maimbeta na niĩ nĩ ũguo nĩ one of the young parliamentarians arĩa mararoria nginya rũciũ tondũ ndienda kuthii vare ngiraigua nja na tamu imwe nirenda gukorwo ni nginya makiria nginya ana president no ambitie lakini ni tukuroria uria maundu makuthina na tukire mikakati production yetu ikorwo better maundu metu makorwo mai better na ningienda kuga nginya ndeto ino cia housing turaririe voro wacio na niĩ nĩ ario ni in the committee of housing ire kuroria implementation ya ndeto ino cia manyomba ati nginya ndeto ino yonthe ukamiroria wega varia mbere is very bright ni vandu vaina hope nene muno na ningienda kwira muthikiriria ati akorwo optimistic maundu ni makorwo mai better in future. Asante sana. Thank you mheshimiwa. Asante sana. Shukran. Thank you. Asante sana. Mheshimiwa atutiga na kiugo kia mwihoko ati maundu nimekwagira ndikawe ni wetekania nake. Thank you gatho cia mwanya tu hamwe na mheshimiwa Gitonga Mukunji mubunge wa kuria gicigo kia Manyata kiri kuria thiini wa kaunti ya Embu. By the way kianjiririo mwaka wa 1997 uguo ni gicigo geikaru muno na ni gũgĩthiĩ na mbere kũringana ũrĩa ũgayania wa icigo ici gũkorwo gĩthiĩ na mbere tũgĩthiĩ na mbere na mũtaratara ũcio ririkana ũgĩtabanagio ni commission ya IEBC ni ĩroraga mĩhaka hau nĩho tũgũkinyia mũthia Ndurumeni na nginya mohoro tũcokerie ngatho cia mwanya nĩ kũnyitana ithuĩ kumana na mohoro mũndũ ũgĩtwo Karo njĩra tũrĩkie na ihenya mathaa nĩ mathiu tũkamũcokeria ngatho cia mwanya arĩa matwarĩria arĩa matwĩrorera na tũkĩgĩe na mwĩhoko nĩguo twĩrwo nĩ mheshimiwa gĩa na ũtukũ mwega mũrĩki wa mũcokanĩrĩrio rĩtwa rĩakwa tuma hamwe na Stanley Kinyanjui arĩ mũmemerekia witũ na ũthiomi rwa taũri na njĩra ya ciĩko. Ona kũrĩ ũguo ngĩtĩkĩra kũhikia mahira Prita ti mahĩtia make nĩ mahĩtia makwa no na wamuona gũkũ tũtirĩ na ũndũ we no mũrata no ũguo I tear and take off the used multi pants and pull the new one up in a moment. Wrap up the used diaper and throw it away. Come on, mothers.